Orushine kuri mwandiki wa mohoro ni akoragwo akiroka wira ota mawira maria mage no ndigihihi kana ni uri weyuria mohoro maria akoragwo kiona wigwa kumushiri mohoro maya kuhanika gati ya magakoro magi gukinyira wigwa kumushiri na makoragwo makigerera jirereko nyitarira nanie korogi gutura imwe kwemwe wone no menye ya mohoro mathondekagwo maundu mothe metha-ini ya mohoro ya Kameme TV manjagiriria mucemanio uyu haria andiki a mohoro macokanagiriria meciria na guthathaura maundu maria marahanika bururi-ini haria thutha wa mucemanio o mundu etumaga thabari nginyagia miena itiganite ya bururi muoroto uri kumatha mohoro macunge uma no teithio kuri we mwiroreri haha moritu makoragwo mari kiondo rita amu kuri mwandiki wa mohoro no nginya athie kuria gutathiikaga ahithurie maria maubikitwo atume thabari ciothe na ang'ethanire na mogwati matiganite maya mothe ari njira ya gutigirira ni wakinyirwo ni maria mothe marahanika bururi-ini ona nja wa bururi utekuhitukwo na thutha wa ihinda iritu matura-ini na miena itiganite ya bururi mwandiki acokaga gutuma thabari nginyagia ceceni-ini ya mohoro haria no nginya mwandiki atigirire ni andika rugano rwake ruya rucokaga guthurimwo ni andiki anene a mohoro aria mahitukagia rugano kana kuregana naruo rwaga wigiririki akiaria mwena wa Gilgil makiuga njukaniriro cia kinduriri itiganite nicio wona rugano rwahitukio mwandiki wa mohoro oyaga thabari nginyagia studio ya kurekodi mugambo mbere ya athiete kuri mutheria uria niwe unyitithanagia mugambo na bica mbere ya atumite rugano rwarika kuri amemerekia Ambora standby in 3 2 1 on air. Thank you muno guku ni ngarari ya Kameme TV na kira gikoragwo gigithie na mbere ni ati aha ni tukoragwo na mundu wa autocue uria akoragwo akiran stories iria mundu we studio tari mboro ni cio arathoma kuuma aha kuringana na story iria turathie na mbere nayo karan kwambiriria intro haria nginya mwisho na ni goka hade director ngakorwo ngikiu mboro story na kuran kuma mwena uyu na kumuhe mwerekera haria turathie na ni rugano ruriku turathie na mbere na ru twoka haha tugakora muiritu witagwo Evelyn na kewira wake ni vision mixing yo ni vision mixer haria akoragwo agicenjia mbica ringi kuma kamera imwe guthie ya keri ya gatatu nginya ya gatano na oho ni akoragwo akioya gikorwo hena package irathaka kana rugano rwitu ruria ruthondeketwo kuma kwanyu newsroom niho akoragwo agithaka agite nigetha tugakorwo tukihota kurugwo nao nea hau noho acenjagia mbica nikio tuga haha ni ukuona hena preview na PGM kana programs out nigetha mbica iria turathaka ikoma kuma preview haria turamiona ithuĩ twĩ guku nginya onea kuma hau rugano rucokaga guthomwo ni mutangathi eriera-ini no hihi athomaga atia hindi ciothe murathoma mohoro kwi andu ingi muno makiria muci makorwo magiciria ati mundu akoragwo akiruta maundu maya mothe muto-ini wake nima mukorwo mukiruta muto-ini hindi ria urathoma ri he macini haha uguo urona haha uguo thutha macini ino itagwo autocue hau niho mundu athomaga riu mohoro maria mothe ugukorwo agithoma makoragwo mandikitwo haha no riu ri ni ngoragwo na karatathi nigetha tondu ino ni macini na indo cia thitima ni uyu no cithie uguo cifail kana citiga kuruta wira riu ndugagitigwo hari uguo ta mboko matawa-ini na mau nimo maundu maria makorwo magikihanika guku niguo we wi mwiroreri ikuria mucii niguo ugikorwo ukiona maundu uria maragithie na mbere thiini wa bururi na nja wa mihaka ya bururi wa Kenya na oriri Kameme TV turagikungwira mwaka umwe kuma riria gakenge gaka gagiciarirwo gwira ugikwenderithiria wiroreri mwega no githie na mbere na gugikara wi wa Kameme TV ndam